Tauni-inĩ ya Narok turatũngana na onjoria marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgeria kumia mbembe na mboco cia kwendia, magarũrĩte barabara ĩmwe na kũmitwo handũ ha kwara irio ciao nĩguo ciume, kuona irauma mĩgũnda-inĩ ihehete kumana na mbura nene. Onjoria maugĩte thĩna wa ũhehu nĩ ũcũngĩrĩire hathara nene biacara-inĩ ĩno yao, amu gũtirĩ mũgũri ũretĩkĩra kũgũra mbembe na mboco hehu, na oho kumana na kũnyiha kwa magetha ma irio ici cierĩ, arĩmi rĩu nĩ mongereire thogora ũrĩa marendia naguo irio ici kũrĩ onjoria aya. Twanĩkĩte haha mbembe tondũ nĩ njigũ, ciroka cirĩ njigũ. Rĩu tũkaamua tũrenderio cirĩ njigũ, tũkaamua gũcianĩka nĩgetha ciũme, tondũ andũ matingĩgĩthĩa mbembe njigũ. Ikũnia kwa thaa ici rĩ, tũragũra ciringi 3,000, no tũkendia ciringi 3,200. Rĩu faida itũ tũrarĩa ciringi 200 harĩ ikũnia rĩmwe. Thĩna ũyũ wa ũhehu no ũmwe wa mathĩna marĩa magũmĩire onjoria amu kumana na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19, mũigana wa baita ĩrĩa onjoria makoretwo magĩtaranio ũthiĩte thĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ, amu namba ya agũri nĩ inyihĩte na mĩhang'o ya kũgĩra irio ici mĩgũnda-inĩ ĩkaritũha kumana na mĩhĩnga ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo mataũni-inĩ mamwe. Nimepata shida mingi juu hakuna makastoma, kuna watu natoka kwa nyumba kununua chakula, kwa hiyo mambo ni ngumu. Na sisi nanunua chakula na kuja kulipa watu ya kuanika kama sai, naenda mashinani, tunakosa njia ya kutoka siku 2-3. Hata watoto wetu karibu nakaa siku 2-3 kabla kukula. Tukimeria mbembe na gũkũ thĩinĩ kwĩna thĩna, na cioka gũkũ ũguo tũgakorwo nĩ njigũ, ikabidi twĩrwo tũcianĩke. Rĩu twĩna thĩna mũno. Arabu andũ matiroka kuma na gũkũ thĩinĩ gũtũrehe gũka, no andũ nĩo matũrehagĩra mbia taũni. Rĩu gũtirĩ na wĩra taũni, nĩ mũnini mũno. Ti ta mbere ĩyo andũ nĩ marokaga mũno, no rĩu gũtirĩ na wĩra. Onjoria a mbembe na mboco no amwe harĩ gĩkundi kĩnene kĩa onjoria arĩa makoretwo magĩteta kumana na biacara ciao gũthiĩ thĩ nĩ ũndũ wa gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Narok TV, njĩtagwo Kate Muthoni.